Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mundu wothe urutawira kwa Royal Media ukai na ihenya. Josephine, Alice, Shege, Mutiuke, America Inoro FM ukai nyothe mutige afuna ikarete hau ni guka badaye. Royal Media is a very big family na twegoko ithuothe mutungatiri tutigetekera gukuheteria na haria tukorwo tuhitetie ni wehia witu munene ma yo twahera mbere karibuni sana. So muturi wa muiru arutite wira kwa Inoro miaka egukinya 24-5 ugo family itu nene tukwambia na aria mataragia turikie na aria maragia ugo mundu wothe waragia. Haya amemerekia tene Zulu Thiongo PM Square ukai haha ona inywe mwari gwitu mugithama besha sheiki ha ukai PM Square ndoka please na Zulu Thiongo ndagika citu cingi hamwe no ndagika ithatu uguo kai introduce ado wagari. Haya Mwathani egocwo rĩngĩ marĩtwa nĩ mbere wa Njirũ kana Ciro wa Njakerwa tũrutaga na mũturino ngoragwo ofici ya matangatho Longonot. Thank you. Bwana asifiwe. Njitagwo Gacuhi rutaga na mũturino nĩ mũrata wakwa. Thank you. Praise the Lord. Njitagwo Alice Wanyaga tugamirire Inoro TV. Thank you. Mwathani agocwo. Njitagwo Josephine Wathuo moragwo ndi bundi wa mitambo. Rĩrĩa ndathiĩ gũkanika mitambo nĩ mũigua mũturi akĩnyanĩrĩra kũu Josephine na ikira. Nĩwe ũyũ. Asanteni. Praise God. Murega inyuothe. Njĩtagwo Naomi Jerry wa Kihige the sales kana commercials. Murega inyuothe. Njĩtagwo Waithĩra ngoragwo commercial. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo Chege turutaga na mũturi ngoragwo mwena wa sales and marketing Pole Muturi twendagia matangatho ũguo ngoragwo mwena wa commercial na mũturi nĩwe voice itũ na tondũ nĩũheaga andũ kũũmĩrĩria tuoka gũkũũmĩrĩria ta timu ya Royal Media. Murega inyuothe marĩtwa njĩtagwo Kĩari ndeciria gũkinya gĩikaro gĩkĩ njũkenu ngwĩri maitũ na mũturi na bamĩrĩ yao tondũ ihinda ta rĩrĩ nĩmekwenda kũũmĩrĩrio nĩmene tũrĩ hamwe ngeithie kũmũtĩria ngoragwo mwena wa mbeca. Mwathani aromũrathima njĩtagwo Jane Waithĩra wa Riaki niĩ ndĩ agent wa Inoro kũrĩa Gĩkũyũ mũturi twambanĩrĩirie nake toguo Gathoni wa Mũcokoiga niĩ nĩwe wanyandĩkire wĩra koguo ndĩna mĩaka 15 thĩinĩ wa wĩra wa Inoro no niĩ nyendagia matangatho. Mwathani amũrathime. Amemerekia tene Zulu Thiongo mũhũrĩre irohi tene nĩ gũkũra. Mwathani arogocwo. Praise God. Niĩ njĩtagwo Zulu Thiongo arĩa Gathoni wa Mũcomba atigĩire na timu ĩno na niĩ ndoereire itwarana nao mĩaka mĩingĩ ũguo ndoya nĩ akwa mũno. Mũturi nĩ mũrata wakwa amũkĩra ndũmĩrĩri ya macakaya on behalf of my family. Thank you. PM AM squared. Wabete mam. Murega. Wega wakwa wambĩrĩirie Inoro. Ũguo Inoro niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ona kũrĩa guothe ngoragwo ũmũthĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩriganĩrwo nĩ Inoro FM PM squared.
wa Masaa. Wow. Aye. God is good and all the time. God is good and all the time. Muragire thikiririe crowd. Ni njokire. Mugitigirire horo wothe ni mwahe umuthi na ndacokia ngatho muno ni inyuĩ gũka kuonia mũturi wa mũiro wendo wanyu hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ twaigua tũrĩ thĩ mũno kĩwĩtĩkia ona rĩrĩa tũtigĩtwo nĩ andũ aitũ tũmagĩrĩrio nĩ mũturi ũmũthĩ nĩ tũkire kũmũmĩrĩria na family yanyu. Ngai amũhe hinya na amũhe thayũ. Njĩtagwo Waithĩra Mwaithĩrania. Good morning. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Ngũnjiri kũrehagĩra ndũmĩrĩri cia wonjoria Inoro FM na Inoro TV na makĩria ya ũguo ndĩ producer tũrutithanagia wĩra na mũturi kwa hakuhĩ mũno na pole mũno mũturi hamwe na family yanyu. Ngai arothiĩ na mbere na kũmũhe kũũmĩrĩria. Ngai amũrathime mũno. Akristo ende Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩ mũtangathi. Nĩ kwenda ndona aini ndona ta ndĩ ũmwe wao. Niĩ gũkũ nĩkuo twambĩrĩirie njane itũ na mũnene na mũndũ ũgwĩtwo mũturi tondũ nĩkĩo twĩ haha. Gũkũ nĩkuo gwitũ. Andũ aingĩ nĩ mwĩ gũkũ. Koguo ndingĩcamba ndaiga ndĩ wanyu. Andũ aingĩ nĩ ũgwaio kaũndũ kanini. Mũrĩega? Thank you very much. Ndajirie gũtangatha mũbira haha twĩna mũturi haha kĩharo gĩkĩ gĩa Ikino na mũtungatĩri thomagĩra kanitha wa Catholic wĩ haha ũyũ wa Holy Rosary Catholic Mission. Ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ngũongerera handũ-inĩ ha tabarĩra itũ ĩrĩa ndehaga ya Inoro rũcinĩ na handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe. Nĩ mwanyita ndũmĩrĩri ya Kamau wa Kang'ethe? Nĩakũnjĩrĩte ndekũhota gũka tondũ ũmũthĩ agĩtinda wĩra. Nĩndĩmũmenya mũthĩ gũtinda wĩra nginya hwaĩ-inĩ. Anjĩra ndehere mũturi pole Shitu. Mũturi pole sana as my brother na kwĩna we na family yaku twakwĩra pole na Ngai wa moya kũũmĩrĩria. Nĩ njũĩ mathaa ti mega tũtingĩhota kuuga maũndũ maingĩ. Wangarĩ thengio mũno nĩ kanya gaka. Thank you. Mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time. Idio koni uranya nisalimie tafadhali. Good. Mitambo-inĩ ya Inoro FM oro muthenya kuma thaa 8 nginya thaa 10 ngakurehera tabarĩra ya kũihũria njĩtagwo Njomo wa Nyathira. Ndikaga ndeika ndijugaga na kĩhiki njikarĩire mũno ngeithia ndũmbĩ. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Nene wa Yesu roka na nĩndehaga tabarĩra ya kũihũria. Tũrĩ na Njomo wa Nyathira kuma thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi wa Inoro FM na Inoro TV thĩinĩ wa mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Tũrĩ na DJ Mark George na tũrĩ na producer witũ haha etagwo Alice. Thimũtirĩte mũgithi mũthikagĩra mũgithi nĩmwĩroragĩra thimũtikĩũĩ mũturi wa mwĩrĩ nĩ best friend yakwa hũrĩra irũ hĩndĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngai amũrathime na pole sana mũturi na Ngai amũmĩrĩrie. Thank you so much. Mũrĩega inyuothe andũ a gwitũ Ikino mũrĩega. Ngai mũtũconore na nĩ gwitũ ngeithĩkai wega mũrĩega. Aya niĩ gwitũ tũringagĩra harĩa tũgathiĩ nginya itũra rĩtagwo Kamondo no ndakinya kwa Inoro ngeita Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Nĩkĩ kĩngĩ tũtigithania na wendo wa Ngai no ngarĩ kuona thĩna. Ngai na hinya. We ndũnoiga rĩtwa rĩaku kawĩtagwo atĩ? Niĩ njĩtagwo Koro ndarĩ kĩroto njuge atĩ na niĩ atĩ njamba njĩtagwo Njoĩ wa Macharia. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩega niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wanyandĩkire wĩra na wathomithirie wĩra na twamemerekagia nake nĩ Gathoni wa Mũcomba. Gathoni wa Mũcomba Ngai arotũrathima. Hĩndĩ ndaingĩrire kwa Inoro nĩ ndakorire mũturi na nĩ ndirikanaga kiugo kĩrĩa athomeire kĩa mbere na nĩ ngũgĩthoma tondũ kĩarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Siraki 25 mũhari wa 2. Kiugo kĩoigire atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ thũire mũno andũ mĩthemba ĩtatũ,
na mitugo yao nĩ ndakaragia mũno, nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo, mũndũ gĩtonga wĩ maheni, na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu kĩamũkĩra mũthũri wa ũrĩmi kuma gũkũ Ikino njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Ũngĩũkĩra rũcinĩ thaa 10 cia kĩroko nginya thinacara cia kĩroko nĩ ũkoragwo ũgĩtũthikĩrĩria wega na mũndũ gwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ. Na njũĩ nĩ mwendete Mwathani na nĩ njũĩ nĩ mwendete kũgoca Ngai. Mũturi wa Mũirũ nĩ mũrata wakwa, na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na Mũturi nĩ atĩ ndanogaga. Mũturi nĩ akũnũti nĩweka ona kamahĩtia kanini na ndakũnoga gũgũcorrect kana gũkwĩra haha Wanjirũ hatinathiĩ wega, haha Wanjirũ nĩ ũkwagĩrĩire gwĩka ũũ. Na reke njuge Mũturi nĩ mũrata mwega na nĩ mũrata mũndũ rĩrĩa arĩ thĩna-inĩ Mũturi nĩ agũka na akũnyitĩrĩre na thimũ, ndanoga kũhũrĩra thimũ. Ngai akũrathime mũno Mũturi, nĩ wĩra mwega. Na nyũmba yanyu tugathiĩ na mbere na kũmũhoera, Ngai amĩrĩrie ngoro cianyu, Ngai athiĩ na mbere na kũmwenda na kũmwĩka wega. Koguo tũrokanĩra rũciũ rũcinĩ thaa 10 cia kĩroko tugoce Ngai tũrĩ hamwe mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Barikiweni sana. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa igongona rĩa mathiko makumagaria ithe wa Ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ marathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ikino. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Thank you. Nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega Ng'ang'a wa Njoroge, na kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Ikino nĩ atĩ makiri ma andũ nĩ mayumĩrĩtie kũhe Mũturi wa Mũirũ pole thutha wa gũtigwo nĩ ithe mũmũciari, na harĩ arĩa othe meyumĩrĩtie mamũtarĩte na makamũhe kũmĩrĩria nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo akiumĩrĩria arĩa angĩ. Agendi a mwĩhoko mũrĩega, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Amũkĩra ngai ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro mĩaraho na njĩra itiranĩte. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Makiri ma andũ magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ikino mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, igongona-inĩ rĩa kugira ũhoro Mũthuri ti Mũirũ wa Mũturi ũrĩa nĩ ithe wa mũmemerekia ngũthi wa Inooro FM Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa amemerekia a ceceni ĩyo mekinyĩte. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki Robert wa Maina ũrĩa nake wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Mũirũ wa Mũturi akĩhurũkio na mĩaka 97 nĩ rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kũigĩrĩrĩka na kwĩyeherania na mũtugo wa ũnyui wa njohi nĩguo gũkinyia mĩaka ta ĩrĩa Mũirũ wa Mũturi ararĩ nayo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM kuma Ikino gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Melody kana Gĩtaũ wa Mũtura na ngoragwo Inooro FM Digital. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu kwa Inooro kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega na nĩ ũganĩtwo mũno Ikino nĩ Wanjigũ na Wairimũ. Ndĩna mwanake wĩ haha thomithagia kĩrĩkanĩro. Mwanake ũrĩ no na mwanake we ndwĩ ndona kwanja ũnjĩra wa PCA na andũ akanitha na ndũnaumĩra nĩrĩga njũgũ na Wairimũ athiaga kanitha yao PCA hĩndĩ ĩrĩa kwĩna iruga. Si mũndũ ũtoĩ mũrĩega. Njoera guoko ũguo cokia na thutha high five. Thank you mũno. Niĩ tũcemanagia nawe kwambĩrĩria thaa 10 o nginya thaa 1. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Bwana asifiwe. Thank you mũno mwena wa kĩgongona. Asante sana nĩ gũtũnyitagĩrĩra na mahoya. Thank you mũno ndungata, nĩwe ũtũnyitaga ũgeni. Andũ arĩa othe twandĩkĩtwo thutha ũyũ Mũturi
niwe utunyitaga ugeni kwa Inoro na ndamuona nĩ ndirikana mũhunjia witũ kũringana na mahunjio make harĩa twahunjĩirio nĩ mũtungatĩri atwĩra kĩrĩa kĩgiragia tũrathimwo agĩtwĩra rora ũcio mũrigainie mwĩre nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio niĩ ngĩthiĩ kũrora rĩtwa rigainie na baba mũhunjia akĩona ndinamwĩra akiuga mwĩre nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio gĩthiĩ kwĩra baba akĩnjĩra geria kĩhĩ Fota kĩrimũ ngĩrigwo gwathĩkĩra mũhunjia kana baba. Thank you. Naguo mũthenya wa Saturday thĩinĩ wa Mũigarĩko Live rĩu niĩ kwaria ma Tata Sadia. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Andũ a Ikino Mwathani arogocwo, arĩa maumĩte kũndũ gũtiganĩte Mwathani arogocwo. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Thank you. Thank you referee. Thank you muno. Na wakangara ukaha wakangara ukaha nao aria metaga mashabiki sugu ainoro marugame haria mari marugamirirwo ni patron ithuĩ no tuikare thĩ mashabiki aria mokire ta Casten kuma Njoro Kamau Casten ni murata wa Muturi. Thengio muno mashabiki marugamirirwo ni patron o kuheana ndũmĩrĩri ya macaka ya peke yake. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tumukumie Yesu Kristo. Yesu nene wake oroka. Semeni haleluya. Semeni haleluya tena. Basi mutungatĩri niĩ njĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara no niĩ ndĩ mũbatithie Geto James. Kanitha wakwa nĩ wa Salvation Army Jesu wokovu na ndĩ member number 817. Nungamĩte aba ni patron wa mashabiki mainoro Kenya yothe na diaspora na no ni chairman wa Jubilee Kĩrĩnyaga mũtungatĩri wanyona aba na niĩ ndoka kũretera mbirambi ciakwa kwĩ family ya Muturi. Muturi nĩ mũrata wakwa ona nyina nyona anjũria mũcere wakwa ũku ndukorie mũcere ndĩ naguo ona ngũkũbĩo rĩu andũ makĩonaga tondũ gwitũ tũkũragia mũcere wa mbico na nĩ tũtugaga tũthiĩ gwitũ mwea tũrĩage mũcere bau nĩ mũtungatĩri ndĩ wega mũtungatĩri ndĩ wega tũtenaretera mũcere no nĩ ngamenya ũrĩa ũgũkinya na njuge Muturi tiga kũmaka na inyuĩ bũrũri tigai kũmaka ona atungatĩri tigai kũmaka maboya mekuo na Mũtumia atũboyagĩra na tũkuga bũrũri wagĩre mbura yure tũbone ciana citũ itikanyue bangi na itikanyue njobi mũtungatĩri boyayo ũguo na itikorago o ũguo tu tondũ inyuĩ no inyuĩ mwogire mũgokĩra tene rĩu mũrakoma tene Ngai amũteithie. Thengiũ mũno Ndeterete mũcere nyina Mũturi ũka mũcere ũkũragia naku ũka rĩu wamũkĩre mũtwarĩre ũcoke mũcere ũtĩrĩ agote kĩndũ waigua ndagĩtarĩ ũmũnenge na Dr. Irongo ũmũnenge ngirisi ithano Kĩnũthia Njenga waigua arĩ mũcere nĩ mũru nĩ ndeka ũru kana ndeka wega nawe ke ciaku cia gũtũmĩka ndũkarekera nĩ wega mũndũ mũtungatĩri no ndĩrĩũka gũkũ rĩrĩa ndĩrĩũka tũtikarie ciaca tũtiaragie mũndũ mũtungatĩri no tũmenye tũma ciaca bũrũri ũyũ nĩ wa ciaca no tikathũke mũkĩonaga. Thank you, Dr. Jenga and Dr. Irongo. Dr. Kamau Lanet, kindly, then Fred Afune. Nĩ tũracokia ngatho mũtungatĩri tũrathiĩ tũnyihĩtie twandĩkĩte no kũingĩha tũingĩhire na tugaga kaba tũingĩhe. Thank you, daktari. Mwathani agocwo. Ndagĩtarĩ wanyu wa magego nĩ ũyũ Dr. Irongo wa Shine Dental Mũturi wa Mũirũ maitũ na family yothe receive my condolences. Poleni sana. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Hamarĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnũthia wa Njenga kuma Rwaka St. Peter and Ann Medical Center. Mũthuri ũyũ ararĩ mũrwaru wakwa na barĩa mwe Mũirũ
nä må rutete wä ra nä må geretie nä mwä kä te å rä a baba ingä mwä kä ra ingä kä ra må ndå witå na tå mwä re poreni sana poreni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama litobakwa njĩtagwo Daktari Kamau wa Lanet na mũturi nĩ mũrata wakwa mũno no ndiendiraga na ũhoro wa mahiũ. Asante. Thengiũ mũno tũgũkinyia hau nĩgetha tũcoke twĩte director witũ Fred Afule no ĩndĩ na niĩ tũrũgamĩte haha na mũnene wakwa njĩtagwo Benjamin Wangari na family ĩno ya mũturi ndĩ mũrata wao rĩrĩa ndaingĩrire Inoro tuoyo nĩ Gathoni wa Mũcomba rĩrĩa mũkuona Gathoni wa Mũcomba akĩaria handũ he Inoro ona thengia nĩ mĩaka mĩingĩ thutha ũcio nĩ tũnyihaga nĩwe watũheire mweke ũcio na nĩ tũkũhoyagĩra Gathoni. Thengiũ mũno mũturi na maitũ na nyũmba yanyu Ngai nĩ ekũmũmĩrĩria na maitũ nĩ wangenia mũno nĩ karũgano makĩria atĩ wahũrirwo nĩ gũcogotha. Thengiũ mũno Ngai amũrathime. Areke tuhore director wetagwo Fred Mafure makofi mega. God is good and all the time. I will ride on the protocol already established. I am going to deviate a bit from the French that has been spoken here for a while and say that on behalf of Dr. S.K. Masharia, our Vice Chair, Gathoni Masharia, our Managing Director, Washira Waruru, and all the members of staff at Royal Media Services, pole sana to you, Muturi, and the family. I think we're here to celebrate a life well lived. And I also think that although I never had a chance to meet your father, through you for the past 24 years, I have been able to meet him because of the kind of son he raised. We have never given you a memo at some point. Mheshimiwa Gathoni was your boss. There was Zulu there was Edith, and now there's Jeff. Nobody has ever come to complain about you. You are honest, you're reliable, you're dependable, and I have seen you since you were tall, young, and handsome. Now you're tall and handsome. I am not sure about young anymore, but you've grown. You've become a pillar for the station, training the other young people who come along. So the legacy of your father will live through you, and many of the guys that you have raised, Wakili Juguna, and all the other people that you're guiding. Benjamin, we have to talk. I'm not sure whether you've guided him well enough. He says he prays for Gathoni, but he doesn't say whether he prays for me, you know. So mine is to appreciate the kind of colleague, employee, and friend that you've become to all of us, and to say to you and your family, poleni sana, may they rest in peace, and we shall all keep you in our prayers. Poleni sana. Thank you. Thank you. Asante sana. So atagali mathianagia na aini haria mari marugama ni megwitwo, just stand up amere wake shirugama haria muri rugama itu ndiramenya ni mukuheo kanya kau karago ndurugame.